Aikari a kaunti ya Murang'a makoretwo matukanĩirwo no ũbatiĩ kũmahe ũtungata wa maĩ thutha wa gĩko kĩa ira nyanake kuratwika irariunga mĩciĩ ya andũ itũmĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a ikĩrutaga mita cia maĩ na kuga maĩ matibatii kurihwo. Ĩyo nĩ ĩmwe wa ngucanio cia ica ikuhe iria ikoretwo gatagatĩ ga kambuni ya Mwasco igenya hamwe na thirikari ya Mwangi wa Iria, ũndũ ũyũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari nene kwaga gũkira rĩngĩ. Swali la Murang'a, kuna watu ambao wamekuwa wanatembea hata jana waking'oa mita ya maji wakisema maji ni bure. Kwanza nataka kusema hiyo ni ukora, sababu wale wanasimamia maji wanajulikana, wana uniform, wako na kipande, wanatambulika, wanajulikana na wale watumiaji ya maji. Minister wa maĩ aroria gavana wa Iria kuhorohia gacagasha ino ũndũ ũyũ ũgĩtuĩka nĩ ũratukania mũingĩ wa Murang'a. Rĩrĩ kwambĩtwo cira igoti-inĩ ũgĩthita thirikari ya Murang'a nĩ kwagarara mĩhaka. Wale wanafanya kazi hiyo ya kutoa mita tunawatafuta. Tunajua wale wanasimamia maji Murang'a town ni wanaitwa Muwasco na wako na uniform. Twaritie na andũ arĩa marĩ ministry ya interior nĩgetha matuteithie nĩgetha andũ acio matige gwĩka ciĩko icio mareka. Nĩ tũroria gũkorwo na mĩario na ithuĩ twĩ open tũgĩe na mĩario na leadership ya Murang'a nĩgetha tuone kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo kuo. No nĩ tũiga kambuni iria ciregistrĩtwo legally kĩwatho nĩ thirikari ciheo kamweke cihote kũruta wĩra. Ona gũtuĩka kambuni icio ithano cia ũtungata wa maĩ irĩ rungu rwa thirikari ya Murang'a, honge itiganĩte ta bengi ya thii nĩ ĩcokeire kimanjika kĩa milioni 130 iria irabangĩte kũhũra njeki nacio kambuni icio. 130 million nĩ yakanjire na yakanjire nĩ tondũ wa ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ga county government ya Murang'a na kambuni ya Mwasco, na rĩu ngucanio nĩ ĩcokete gathi kũrĩ kambuni icio ingĩ ithano ciothe cia Murang'a. Kũrĩ tabarĩra ingĩ ta cukuru ũrabangĩtwo gwakwo Murang'a wa kũheana mathomo ma maĩ, na nĩ ũndũ wa ngucanio ici kwahoteka mũbango ũcio ndũgũthiĩ na mbere. Twendaga twapatina na thirikari ya Murang'a na Mwasco twethe mbeca cia kũhota gũteithĩrĩria cukuru ũcio. No rĩu gũgĩkorwo kũrĩ na harori attention itũ no ĩthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ to Murang'a kĩheo thukuru ĩyo, no ũrarĩ wendi witũ mũno ĩkorwo ĩrĩ thukuru ya gũteithia ciana iria cirĩ itũra rĩu ya Murang'a nĩgetha cihote kuona skills icio. County Commissioner wa Murang'a John Elungata onake nĩ arutĩte mukana mũrũrũ kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana magĩcokia maĩ tiga aruti a wĩra a kambuni cia maĩ. Nĩ ciĩko iratiga mũikari wa Murang'a atukanĩirwo no ũbatiĩ kũmũhe ũtungata mũkinyanĩru wa maĩ. Thirikari nene ĩkĩũria thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩtĩkĩre kunanĩra njũng'wa nĩguo kũnina mathĩna marĩa marĩ kaunti ya Murang'a ma maĩ. Ngĩribotera Inoro TV de kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.